Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu. Nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu marika meri ma wathani ndi wa Maina ngaciarwo ni Mwangi Gikoyo. Oi ndoyo nayo njirawe wa Maina maria mekagira ngotho na rimo makuru na matire itharu neguo cira mautu agatambaki ona mautu matatuite mata neguo oneo muthuri ugwitwo OCPD ri ni mundu mukenu OCPD Jenga OCPD wa Akareni na mundu akora wa Kenya Power Jenga wa Kenya Power araiga atia na nigwira ni turithi gucerera Jenga wa Kenya Power turithie muthuri na gacega turume kega kega akire niguo na gatherukange tondu nderirwo ndiage iya ni na turagia cia wari wa uri ona uihuri nicio cia kang'ei ano cia karegeire wai wari wari oihuri tareria Gikuyu ri na philosophy njega muno niguo weka ng'ei ndungiaheirwo kirira kiu utarikitie kugimara meciria tondu gitumi kia urendwo gimara meciria ri nigetha umenye maundu maria muthuri endaga riu mutumia ndirakwiraga atiriri eka ng'ei ni ukagaterwo irio ciake ni atumia nigetha orege kana akwaria umamenye menda githemba kia mutumia uri kou kana kiugu kirahikio kwao no wathimagwo wi muhiki na wi kang'ei na wi kang'ei iguru utaratuga karegeire kana ocino ri amaitu kana ocino ri ababa taru mutumia tene ngerumira mwana ithiru etagwo Benjamin Kamau era kana otuetwo wethie Kamau ngomeno jau ino giko giki amurumi uguo guka we hakuhi hau ne gwathuka ucio mucie no wambe rugameani muyitu jambe toro kwa bundithio mitugo tondu ni aruma muthuri mwena mucie na nikio ciana cia tene ithuĩ tutiatuagwo maritwa magu acha twahegwo maritwa marika ria guka niguo maitu na kanjite arakarite na kou taru etane makungu ndangita no uguo no etanire irungu tondu nirio rika ria guka niu etana irungu guka ndangitĩka na ndangĩciarwo tondu turungu ni tuingi haha koragwo he gũtheũra mũthenda karakaria mwana kana geke munyina wa mwana riu na atumia na wayari ni maburithagia kirira gikirikiru yate muthuri maundu mangiendaga apart from maundu ma wega na kwaririo wega ri ona kana kwaurwo kiria kana kiori tondu mutumia niho turahuthira wauri mutumia auraga murume na ndungiaurwo ni mukongi ona kana wa muru wa nyukwa na ndungiaurwo ni mwari wa nyukwa ni akaura murume na ndungiaurwo ningi ni mwari gwo tondu agikwaura ri kaya murume agakiaurwo no na nikinyonaga hikine makiuga kwaura riu noko kiria gituma makina tutioi no unduire-ini witu wa Gikuyu ikiretiria karegeire niho mabundithagio ru maundu maya ma kubundithire kwaura muthuri kirio kana kio kuma na njira ni wira wa mutumia riu ninge mutumia no wihuragira muthuri ndukenda muno wi mundurume kuihuragira wi muthuri kuihuragirwo ni akangi na kou tondu akamatahaga arume na nda arume matahagwo na nda ni ekuruga wega ni egukaranga wega uguo wihurire wi kwa mukaguo cia mukaguo kana ni nduru cumbi kana ni ngagatu no cio ciaku niguo riu ninge kindu gitagwo naguo warire tatari wari worire Benjamin waririe kwarirwo kukungi niguo riu wari wauri na wihuri maundu mandi mabundithagio kang'ei karegeire dini ni nguru gukira kang'ei mutumia ni ahikiritie riu ona ni aruithitie karegeire ni aruithitie murume akiri kiambi kiogotho na nĩ kiambi kiogotho haha ningĩ kĩama-inĩ nĩ ta mũndũ wa nĩ ta wa ndundu nĩwe ndakwĩraga kĩndĩ tũkĩaria cia thuri ena kĩrĩra kĩrũgamanu wega ena ũgongoni okorwo nĩ mũndũ mũgoni mũragũri wega nĩoĩ maũndũ maingĩ na ndangĩthiĩ rĩu ningĩ itaha tondũ nĩ mũthuri tondũ itaha rĩakĩrĩ rĩa ngerewani nĩguo nikatuga kama timu nio kangiritia athuri riu uyu uri murume ri ni kiambi kiogotho koguo nake na kirege atumia kiiganiru nyungu cia muhiriga yao cia ukimeino waharagiriria
mwere wa gucuru wa muhiriga no waharagiriria ona ni maruga ma muhiriga nio makagia mwaki ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi no tukuka tutirithie hau gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale Yambu na nindi kamwishabuno ucio niguo unduire witu. As rĩu tena ndagĩka ĩmwe tu hĩtũkĩte thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ ndagĩka ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩigua mohoro ma thinacara tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Anne Medical Center nĩ gũkorwo nginya gĩtũcokerie ciũria cia mũthikĩrĩria githĩ ti ũhoro mũnene. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ na njĩtagwo ndagĩtarĩ Edward. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ yambire kũrũgama kwa ihinda igoti-inĩ inene rĩa Naikuru thutha wa ohwana arĩa marahingĩrĩtwo rũmande rwa njera nene ya Naikuru gwĩthara marĩ moko-inĩ ma maabitha a njera rĩrĩa megũtwaragwo igoti-inĩ. Nĩ gĩthagathago gĩcũngĩrĩire maabitha borithi kũrathũkia rithathi makĩhĩtana na ekwĩrwo acio arĩa maikirio ngono makĩria ma mĩeri 5 mĩthiru magĩkuruhanio na ũici wa kĩahinya mũciĩ-inĩ wa Naikuru makĩhũthĩra mĩcinga. Mwandĩki Robert wa Maina nĩ aratarĩria. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtumũkire mathaa ma thaa 3:30 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ igoti-inĩ rĩa Naikuru, maabitha borithi na arĩa angĩ a ũrangĩri wa njera makiumania na kũhũra rithathi rĩera-inĩ makĩhĩtana na ekwĩrwo na ũici wa kĩahinya na kũragwo kwa abitha wa borithi. Gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire makĩria ma mĩeri 5 mĩhĩtũku gũkũ Naikuru. Ũyũ arĩ mũnini wa kamanda wa borithi Naikuru ya irathĩro nĩwe Zakaria wa Maĩ. Kuna wafungwa wanne walikuwa wanazindikizwa kutoka rumande wakiletwa kotini, na walipokaribia majengo ya koti wakafaulu kutoroka. Ni rimandizi wamekuwa wako na mashtaka ya mauaji na pia unyang'anyi kwa kutumia nguvu, na kesi yao ilikuwa iendelee leo. Maofisa wa gereza wakisaidiana na maofisa wetu wa polisi na pia wananchi walifaulu kuwashika wote katikati ya mji wa Nakuru. Aya maikirio ngono thikũ nini thutha wa abitha wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Bondeni kũhũrwo rithathi na kũragwo, na mũcinga ũrĩa wekwagĩrwo gwĩka wĩki nayo ũyũ ũkĩhithũkio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. Anaya rĩu makoretwo marĩ rũmande. Wakiri wao nĩwe EK Mwanza akiuga ũmwe wao nĩ aguraririo na njĩrũngi agĩthara ũmũthĩ. These clients of mine have been in custody for 5-6 months now, and today I was informed that my clients were escaping from lawful custody. On arrival, I found my clients in very critical situation. One of my clients was shot, got a gunshot to the mouth from prison officers. I tried to plead with the officers to take my clients to hospital. Igũrũ rĩa mahĩtia marĩa megũthiaga gwĩtĩka igoti-inĩ ũmũthĩ na gũthikĩrĩria cira wao rĩu Anaya marĩ na njoherere ĩngĩ ya cira wa kũgeria kũra kuma moko-inĩ ma watho. Ndeto ĩrĩa ĩimbaimbĩtie cira na failo yao ya thitango. Walirudishwa kotini, watashtakiwa na hilo kosa pia la kutaka kutoroka kutoka kwa mikono ya askari, bali na hayo mashtaka yao ambayo yanawakumba. Katika hiyo harakati ya kufukuzana na hao wahalifu, ofisa wetu walitumia risasi ili kujulisha wenzao, na pia ilisaidia wananchi pia kusaidiana nao kuwashika. Na katika hiyo heka hakuna mtu yeyote alijeruhiwa ama chochote kiliharibika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo rũtha rũnene, aciari nĩ mathingatĩtwo maige ciana ciao hakuhĩ nao, na oho matiramate nĩguo itikae kwĩingĩrania na mĩtugo mĩũru. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aciari nĩ morĩtio mekĩrĩre kuonia ciana ciao mawĩra ma mũciĩ nĩguo gũcithondekera mũthingi mwega wa maũndũ marĩa cigekaga wona ciagimara. Salome Murugi arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Susan Onyancha ũrĩa nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa mũthingi wa St Augustine Borderlands gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Marauga atĩ mawĩra macio ma mũciĩ nĩ magũteithĩrĩria ciana kũgĩa na ũgĩ wa kwĩrutĩra mawĩra, ũndũ ũrĩa marauga ningĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kuerera gĩthomo kĩao. Tumefika mwisho wa muhula wa 3 na tunapojitayarisha kwa likizo ndefu ya Novemba hadi Disemba, napenda kuwakumbusha umuhimu wa kushirikiana na watoto nyumbani. Mtaala wa CBC unasisitiza kujifunza kupitia matendo ya kila siku. Wahimizeni watoto kushiriki kwenye kazi rahisi kama vile kupika, kusafisha nguo, kupanda mimea na kusaidia kwenye shughuli ndogo ndogo nyumbani. Shughuli hizi huwajengea uwajibikaji, ubunifu na ujuzi wa maisha. Tumieni muda huu kuimarisha uhusiano wa kifamilia. Zungumzeni na hao, wape ushauri na wakumbushe maadili mema kama heshima, uaminifu na bidii. Mwene-inĩ wake, father wa gĩcigo kĩu Robert Korir nĩahinyĩrĩirie aciari gũthiĩ na mbere gũikara hakuhĩ na ciana ciao na kũmatara mahinda-inĩ maya marĩ mũciĩ nĩguo matikeingĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Naomba kwamba ili wazazi wahifadhi kile ambacho walimu wamewafunza, wametia katika akili zao, katika fikra zao, na vile vile waweze kuwakaribia sana watoto wao, kwa sababu zile shida ambazo tuko nazo, changamoto ambazo watoto wanapitia ni kwa sababu ya kukaa mbali na wao. So ninaomba wazazi ili waweze kukaa karibu na watoto wao, wakumbushe kila wakati kwamba ni watoto wanahitaji kuelekezwa kwa njia inayofaa. Pia sisi kama kanisa, kwa sababu tunahimiza wazazi pia wasiwache watoto wao nyumbani, wanapokuja kanisani pia na watoto wao waweze pia kuja kanisani. Tuko na ile pia ambayo inaitwa Sunday School. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithera wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Shua shua. Round 3. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them to remember that's 100 beating with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerera uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Cop Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group.
nie njetago Wambui wa Muturi na nigwenda gukwamukira muthikiriria na nguririkanie ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word na riu nigwenda gukuririkania ati mena CIC Copcare Medical Cover iria irathie na mbere na gukurugamirira we hangikorwo we mumemba wa Cooperative Society oro yothe uguo ni kuga ati no hote gukorwo kigira Copcare Medical Cover ino ya CIC Insurance na ningi igakurugamirira gukorwo kirigitwo mahinda maria wako mathibitari ona outpatient kahinda karia wathie thibitari utegubatara gukoma maternity kuheo ciana magego maitho ona nginyagia garama cia hindi yaku wahuruka ona kana mathiko riu ni wega nigetha ukorwo kiandikithia na nigetha oro nayo ukorwo kigira insurance yaku ukwandika kiugo Copcare kuri 22471 ningi makinyira na WhatsApp number area ni 0703099000 CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Breast Cancer Awareness Month ni mweri uyu wa October na nguririkania ati hindi ciothe rangi wao ukoragwo uri hot pink kana pink area jamu na twina Dr. Eric Hungu thiini wa studio citu athite na mbere na gututariria kiumia giki uhoro wigimaine na mithemba itiganite ya kurigita murimu wa breast cancer. So daktari, mastectomy ni kuga atia? Mastectomy ni kuga turagutwara theater twike operation ya kuruta the whole breast mundu tu diagnose ena breast cancer na nigetha mukinye kuga ati mukuruta murwaru wa cancer ya nyondo yothe ri niki muka into that conclusion? So mundu agiuka either aroka screening meaning dali na murimu no gukaroka kururuka na hena kindu githukite kana hena handu hena thina kana mundu okite aiguite handu haibite tugeka tests tugakora hena cancer no mwaka turore cancer yori ira involve which part of the breast. Sometimes wauta ukora ira involve all parts of the breast to divide the breast theoretically into 4 mwena wa thiini na mwena wa nja alafu mwena wa iguru na mwena wa thi so those are 4 quadrants so tukwalia about upper outer inner lower outer lower inner so wauta ukora quadrants tushitaga quadrants wauta ukora quadrant more than imwe ina thina wauta ukora quadrant ya iguru na ya thi ciina thina kana icio ci opposite each other ciina thina kana all of them in which case tukoga kwina multicentric breast cancer mundu ina multicentric breast cancer ni recommended ekirwo mastectomy. Ucio ni muthemba multicentric meaning hadu more than one quadrants icio inya tuga ni kirite makiri mahali hamwe utokorwo igire kana ithatu kana inya no ro nyondo-ini igakorwo nikiranitie yani pati ne nyingi cia nyondo good twi mushiriwe he sometimes utokora ru it's involving the whole breast kinya ukona gothi ni cenjetie ina kironda arafu ni nyitete hau thutha hau ikanyita the chest wall muscles icio cia githuri ona tugiota kwa jia na operation tukajia na chemotherapy niguo tugirie kunyihanyihia hau haibete niguo tuhote gwika operation tugika operation tukoragwo tukienda tuhote kuruta murimu wothe so sometimes mastectomy ni recommended for some people. Haya heka undu ujirie tukiaragia wanjira tirimwe no mukore wibo wa nyondo yes nduri na cancer but still muku recommend mastectomy niki? So kuri mithemba iganona ya lumps icio so ona tukiuga 80% citikoragwo ciina cancer no muhaka ci subdivide nikio tugaga no muhaka twike biopsy niguo tumenye tondu kuriria cikoragwo ti cancer na citigucenjia citwike cancer. Tukiuga ni biopsy taturika ni biopsy ni kuga atia? Biopsy ni gacindano kau tuthecaga gakuruta kanyama agatwarwo lab gagathimwo makarora under the microscope magatwira gaka ni cancer kana ti cancer. Nayo lumpectomy ni kuga atia? Lumpectomy ni gutwara theater tukaruta kawibe kau gothe no tutaneka lumpectomy no muhaka twike biopsy kwanza niguo tumenye niki turathi kuruta niguo uguo tuinuke muci tukimenyaga ati he wibo ngikorwo nduri na cancer okorwo ti cancer tumuhaka uthinjwo rutwo nyondo yothe tuguthinja turute hau haibete tondu nkuri mithemba iyo iria ti cancer no ndigucenjia etwike cancer no nkuri iria ti cancer no ciahota gucenjia citwike cancer baadaye. We muthikiriria riu no wanyita kiria gitumaga tukwira ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Eric tuhe namba yaku ya thimu. Namba ya wabici ni 0792383082 wabici koragwo hau Mayfair Center 4th floor hau Ralph Bunch Road thimu ikunyiton mwirite tagwo Wangeci no kekeithie Wangeci na ithuĩ nĩtũkũgeithania gũkũ kwa Inoro FM. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Copcare Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hihi wĩ mũmemba wa kĩama gĩa Cooperative Society?
CIC Coop Care Medical Cover yaha nĩ ũndũ waku na family yaku. Kenera insurance ya ũgima wa mwĩrĩ na thogora mwega ĩrakũrĩhĩra ũrigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nĩ ĩrakũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũgitĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩa bata mũno harĩwe. Tũma kiugo Coop Care kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp 0703 099 000 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ũmũthĩ. CIC Insurance Group, we keep our word. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikĩrĩria wa Inoro FM na manemo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũnyabara ũkinyanĩru wa indo iria irendio nĩruo rwa The Competition Authority of Kenya CAK nĩruo rugũrĩtie ũthuthuria wa mbegũ nĩguo kũmũrĩka iria citakinyanĩirie ikĩro. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu rwa CAK David Kimei augĩte ũthuthuria ũcio ũkũmũrĩka mathogora ma mbegũ thoko hamwe na mĩhĩnga ĩngĩ ĩgũmĩire thũgũrĩ ya mbegũ. Ũthuthuria ũcio wa mĩeri 3 ũtanyĩtwo kũrora waragania na kũgitĩra arĩmi. CAK ningĩ nĩ ĩrarutithania wĩra gũkũria honge cia ũrĩmi matũra-inĩ oro hamwe na ũthundũri ũngĩ wa kĩrĩu. We are looking out for practices that tend to bar players in the industry, especially in the agriculture, food chains. We're looking for practices that limit access to some of the sectors or subsectors within the agriculture. We are looking even for information within the sector so that people don't disseminate misleading information to consumers emanating from the agricultural sector. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Safaricom nĩ kũgũire mĩaka 25 kuma yambĩrĩria ũtungata wayo gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kũrehe mogarũrũku thimũ-inĩ oro hamwe na ũkinyanĩria wa njĩra cia kĩrĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ndagĩtarĩ Peter Ndegwa augĩte thabarĩ ĩno ya mĩaka 25 ĩkuruhanĩtie gũkũra na ũthundũri oro hamwe na gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũhĩtũkĩra memba M-Pesa arĩa nĩ milioni 35 arĩa marahũthĩra mũtambo ũcio. Kambuni ĩno ĩna customer milioni 50 gũkũ bũrũri-inĩ na kuo bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩ milioni 10. Kambuni ĩno ya Safaricom rĩu nĩ ĩheanĩte wĩrutĩri wayo kũgacĩrithia mĩtambo ya kĩrĩu, mĩrũri ya intaneti ya 5G, gũteithia mũingĩ tabarĩra-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo oro hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. 25 years ago, Safaricom opened its doors to Kenyans, marking a defining moment that has transformed the telecommunications sector and our country at large. We now serve more than 60 million across Kenya and Ethiopia. Safaricom is deeply woven into the fabric of everyday life. It's about people and purpose. Through M-Pesa and Safaricom Foundations, we've impacted 21 million Kenyans in areas of health, education, and economic empowerment. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathigatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩngĩ mũgarũ na mbembe iria matũire marĩmĩte. Atongoria kuma kaunti ĩyo maugĩte ũrĩmi wa sunflower nĩ ũmũngĩkorwo ũkĩka wega mũno na kũrehera arĩmi mwena ũcio mbeca nyingĩ mategũthĩnĩka gwethera magetha mao thoko. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ
uguo redio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
yakwa matuko maria mothe ngutura thi na ni ngutura ndi wa mwena waku gocaga na nyimbo na thaburi Etago Martin Janet mena mundu etago Shirwana Ngai wa nduire mwaririria rwakinya wega ndagika 27 nicio ihitukite ari wihitukite thutha wa thinacara hwaine nitwakunyita ugeni ringi tuthie na mbere na gucoacua muthenya mwega wa Jumatano aramithi iria tunyitete ugeni ndagitari kinuthia wa Njenga wa kuma kure gwitagwo St Peter and Anne Medical Center na tutanathie na mbere twambe tugutware mwe kwa mwe nginya kuria gwa Safaricom ni tondu kambuni ya Safaricom ni nyoteire gukuhe uhoro munene ma iriwe ni uri wahurwo ni mundu thimu agakwira hihi ni uhotanite kana ni uri wakonwo na thimu rimwe riake werirwo atia nderirwo njoe thimu ingi jarie na no ndaria neno no ndirahuthira ruga thimu yakwa kanjira pale kwa M-Pesa finya nini hiyo tunataka kureset pin yako weka namba fulani gikira gikira manamba rigi thimu ikihora na haria agwateire ri ndiari o 100 majitagia pin ya ati mareset thimu yakwa ati ni gai na gathina riu kambuni ya Safaricom ni rakwira atiriri utanakinya kuhinya hindi okuhurwo ni andu magakwira hinya hana ri yes ni wega wiyurie kana nima kana ni kuhenio urahenio jiulize kama ni ukweli ama ni kon kambuni ya Safaricom irakuririkania tu igakwira ati hindi yothe wathigiriria gwika kindu gigwitwo transactions na thimu yaku ni tondu wa thimu wahurirwo wero line yaku itukanite nayo ngi wahurirwo ni mundu akwira ni kurakungwirwa ngaki wahurirwo ni mundu ungi na akwira ehe ona ti ukungwiri kuri ni ati mwana waku ni onete undu uyu kana uria ari thiini wa thukuru gatagati ka iheri ingi cia maheni maria marahenio andu ni wega wikare ukihugaga no kamenya namba nene ya andu acio makuhuragira magitanya gugutunya ni undu wa gitumi kiu jiulize kama ni ukweli ama ni kon kambuni ya Safaricom makiria mogwega kwira ati watungana na namba icio cirakuhurira igikwira maundu ma muhirigo ucio ani wega uhure thimu ti uhure thimu utume namba ciao cia thimu ucitume kuri SMS namba ya 333 ona kana report kuhitukira My Safaricom app anigetha namba icio cithie na mbere na kuhingwo ni tondu ni nyingi muno ciena andu methaite makigeria gugutunya ukijiuliza hutajiumiza ni undu wa gitumi kiu kambuni ya Safaricom irakuririkania jiulize kama ni ukweli ama ni kon
Harĩ thinacara hwainĩ ĩtũkĩtie ndagĩka 30 tũrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ twĩna mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center. Na nĩ gũkorwo agĩtũteithĩrĩria mũno nĩ tondũ nĩ ehĩtire akiuga atĩ gũtirĩ mũthenya ũngĩ tukarĩo nĩ wongoi wa mĩrimũ arĩ kuo, na gĩu tũgakenera kaũndũ kau mũno. Kana tiguo we mũthuri onehu atĩrĩ ndagĩtarĩ hena mũndũ akorwo oria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrĩa hĩndĩ ya mũndũ erwo thakame yake nĩ ndwaru ĩna infection akoragwo akĩrwo atĩa biũ? Basically nĩ rĩtwa rĩhũthagĩra ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ ideally mũndũ ĩna thakame infection kana infection ya thakame ũũ nĩ mũndũ ũtagĩrwo nĩ kuma thibitarĩ, nĩ mũndũ agĩrwo nĩ gũthiĩ HDU and to some extent nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ ICU. Macio nĩyo twĩtaga the true septic. Mwĩrĩ ũmbĩtwo atĩrĩrĩ, ũngĩrealize he kĩndũ kĩgeni kĩaingĩra nĩ wanjagia ku-activate jeshi ciaguo, na wa-activate jeshi ciaguo wanjagia ku-activated especially iria twĩtaga the white blood cells. So rĩngĩ wathiĩ thibitarĩ nĩuga mũrwaru akĩrwo infection ya thakame, akĩrwo anga white blood cells igũrũ, lymphocytes igũrũ and all that. No kaingĩ ndĩkoragwo arĩyo ĩna infection. Ĩno ĩkoragwo arĩ mwĩrĩ ũra-react towards infection. Na true blood infection ĩno kaingĩ ĩkoragwo nĩ bacteria ĩingĩrire through rĩngĩ mathugumo, yaingĩra rĩngĩ through pneumonia, ngothi or anywhere else yaingĩra thakame-inĩ. Na to thakame itũ nĩ noru mũno nĩ ta thumu na ria bacteria ciaingĩra ikanjia gwĩka atĩa gũkũrĩra kũu. Dalili cia mũndũ wĩna infection cia thakame nĩ mũndũ wĩna fever, nĩ mũndũ ũrathigina, nĩ mũndũ pressure nĩ yanjia kũgwa, ngoro nĩ yanjia gũteng'era, nĩ mũndũ ũrerigwo, na mũndũ ũcio very weak ũngĩaga kũmũcunga ũcio nĩ akuaga nĩ infection. But most of these ũrona nĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩreact kuma infections-inĩ. Koguo mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo mbere ndae harĩa amenyekire na infection icio ndagĩrĩirwo kũinũka if it's a true blood infection. No angĩkorwo rĩngĩ ena pneumonia so ahota kũgĩra thibitarĩ akorwo ena pneumonia, no pneumonia ĩno mwĩrĩ nĩ ũrarũa na bacteria ici, so jeshi ciake mwĩrĩ-inĩ iria twĩtaga white blood cells ciambatĩre. Nona tiyo ĩna infection nĩ pneumonia mwĩrĩ nĩ wa activate kwĩna haro. Haya, ahota gũkorwo rĩngĩ mũndũ ena kidney infection, pyelonephritis. Akorwo na infection ĩno mwĩrĩ nĩ ũkwanjia ku-activate jeshi, na among icio nĩ macrophages, white blood cells, all that. Nĩ ũkuona white blood cells ciake ciambatĩra. So angĩkorwo ena infection ĩratũma white blood cells ciambatĩre then mũndũ ũcio no ainũke. No true infection, true septic, ũcio nĩ ICU. Okay, ndagĩtarĩ nĩ wageithio na ũndũ ũkũgeithio ũrorio atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũraheana ũhoro wa ndiũka nĩ mũtumia kana nĩ mwana, no araria ũhoro wa she. Rĩu ndĩreciria hihi nonga mũtumia kana mwana, akiuga nĩ passive smoker, nĩ akinyagĩrĩrwo nĩ mbĩri cia thigara iria iranyuo. Akoiga atĩrĩrĩ, nĩ imũtwaragĩrĩria one kũgĩa hiccups kwegetha, na agacoka agathiĩ koiga atĩrĩrĩ ati she's experiencing a cough yenye huenda ikirudi, na mara nyingi she coughs a lot at night. Actually akipewa dawa she forms vikohozi vingi kwa koo that she can cough, but she has no sign of TB. What could be done to clear the vikohozi? Gwĩciria nĩ kaũndũ kana nĩ anyitithania no gacora ta kĩhumo arĩ thigara icio iranyuĩrwo harĩa nĩ kĩũria kĩega, na nĩ kaga nĩ kũria kĩũria kĩu tondũ especially ũhoro wa thigara nĩ kũrĩ research na ĩkĩtwo nene mũno ya primary smoker na secondary smoker. Actually yekirwo California, mekiraga andũ thutha wa ngari, we mwene ngari ũkerwo nyua thigara ndirisha ciĩhinge, na magaria raisaga actually concentration ya mũndũ ũrĩa ũtaranyua kwa high gũkĩra ya mũndũ ũrĩa ũranyua thigara.
second hand smokers rĩ nĩ andũ arĩa ũikaraga na mũndũ nyua thigara ona no ko wĩka na kanini mũno na kana nĩ ũĩ atĩ we wathiĩ nja kũnyua thigara ndogo ĩyo ĩgũikara kanua ndogo ĩyo nĩ ĩgũikara nguo-inĩ ciaku na waingĩra kana goka harĩ we rĩ ũgwanjia gũkahe thigara yo kũnyuaga kona andũ manjia gwĩka atĩa andũ aya manyuaga thigara long term rĩ nĩ marĩ mĩrimũ ya mahũri ĩrĩ most common nĩ magĩaga ya mbere nĩ mũrimũ twĩtaga emphysema. Emphysema nĩ harĩa mahũri ma mũndũ maruzaga kĩndũ twĩtaga elasticity ũngĩmarora mena balloon tũmĩtaga borae mahũri-inĩ mau mao na nĩ kũrĩ andũ makoragwo na kĩndũ twĩtaga chronic bronchitis matũraga makororaga na kũruta kĩ na icio cierĩ ingĩnyitĩkanio rĩ nĩ cionaga andũ acio metwo COPD kana chronic obstructive pulmonary disease angĩkorwo mũndũ ũyũ arakorora nĩ kũ-expose thigara ici kahinda karaihu rĩ to a point nĩ anjirie gũkinya COPD rĩ mũndũ ũcio kaingĩ matihonaga no ndawa maheagwo rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũmenyera ndogo ĩno rĩ mahũri ma mũndũ nĩ manjagia gũtuĩka me very nĩ haro maikara ta mũndũ mũrakaru wĩ haro-inĩ karanjĩ kanini ka-activate-aga andũ aya makahingana makanjia gũkorora mũndũ ũyũ nĩ ekwenda athiĩ thibitarĩ mũndũ ũyũ nĩ ekwenda gũcekwo among other thing no arecirio TB nĩ ekwenda acekwo indo ta TB na TB tũceka basically na gĩkorora tũgacoka nĩ ahũragwo mbica to me and especially mũndũ ũrakorora back and forth rĩ chest x-ray to tijiganu nĩ ekwendekwo enhance chest CT gũkĩrorwo kana mahũri mau rĩ mena that no diagnose TB na gĩkorora clinical diagnosis no wĩke ya night sweat kũ lose weight na gũkorora thakame na no me diagnose na mbica na CT nĩ njega ngoro nĩ gũkĩrorerwo hau mũndũ ũyũ rĩngĩ especially andũ avũigua magĩkorwo ũtukũ rĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kũrũngu wa reflux reflux nĩ irio ikanjia gũcoka ikahiana ta ireka atĩa irambata ona na acidity ũtukũ no ũtukũ ũguo nĩ ũrĩa rĩrĩ ndagĩtarĩ wĩtĩkĩre tũthiĩ tũgĩgũtwara nĩ sawa ũguo rĩ nĩ ũrĩa mũndũ rĩngĩ toro akaigua ũrũrũ wa bata one kiũndũ ta kĩu na icio ikorwo ciĩ njũru tondũ ũikarĩte ũguo gravity nĩ cigucagia no wakoma rĩ especially nĩ kwanjia cianjagia gũcoka so mũndũ ũrakorora tu ũtukũ among other things no nginya twĩcirie kana nda yake ĩkĩrĩ na thĩna so nĩ ekwendekwo good examination nĩ kwenda arorwo nĩ arĩ ngũkũ ta rĩu arĩmi aingĩ mararĩma ngũkũ rĩ arĩmi angĩ mararĩma ngũrwe nĩ ũndũ wa irio mũtutu ũcio rĩ mbĩri icio rĩ to rĩngĩ irio ici kũrĩa irio ciĩna pesticide na maũndũ mangĩ na chemicals rĩ mũndũ acio nĩ maragĩa allergy mũno mũndũ ũyũ nĩ arĩ nyau nyũmba yake ventilation nĩ njega kwĩ mũndũ na rĩu ũigua akiuga ithuĩ na mũthuri tũtihũthagĩra maraci wĩna teenager kana young adult mũciĩ gwaku ũhũthagĩra maraci twanjia kũhũthĩra maraci ona ikara gĩtĩ-inĩ kĩu agũtigagĩra maraci ũgacoka ona no maikare hau wiki ĩmwe wiki igĩrĩ icio nĩ indo ciothe ũrore nĩkĩ kĩu moco tũtimakagio nĩ gĩkora ta kũmaka nĩkĩ kĩrakĩrehe na we look broadly okay thank you ndagĩtarĩ no acokia wega hena mũndũ ũngĩ ũranjũrĩtie atĩrĩrĩ o ira tondũ nĩ ndaririkana kaũndũ kau atĩ werĩ ngwĩciria nĩ aroragia ndeto ĩyo handũ-inĩ ha mwarĩ wa nyina aranjĩra atĩrĩrĩ wona ndakuona rĩ for purposes of a second opinion ngũria atĩrĩrĩ mwarĩ wa nyina ũcio rĩ nĩ agĩaga refluxes icio cia gĩtoero gĩgatend kwambata gĩtoero no kĩaho irio cikambata gĩtoero kĩ thani-inĩ gĩario ti gĩtoero okay agatend kwambata ũguo ambata ũguo rĩ athiĩ athimwo rĩ angĩtuĩka atĩ mũniũrũ wa ndarĩ nĩ ũbataire gũkorwo nyitanĩte no mũniũrũ ũyũ wake rĩ nĩ ũrĩ na kagapu kanini karĩa karatũma reflux icio ciambate na nĩ aromba tagata kangĩ ĩno nĩ ndamaini gatatha rĩu karĩa tũĩ hau igũrũ wa gatatha mũberethi ũcio rĩ ũkaga gũitĩrĩra irio rĩ nĩ ũrathondeka tagata kangĩ hau ũkambia ũkahana ta wĩna tũirio gĩcunjĩ kĩigana ũna ũrakua na advice tu atĩrĩrĩ no athĩnjirwo
na gũthĩnjĩrwo gabururi ũngĩ kandi yo ndiũ kana nĩguo iranjĩrire ndĩreciria iranjĩrire otoguo mũirĩtu ũcio agagũthĩnjĩrwo bũrũri ũngĩ iyo nĩ ndũi basically kĩrĩa tũmbĩtwo Ngai atũmbĩte atĩrĩrĩ tũgĩtanuka irio rĩ ciaharũka mũmero na by the way mũmero nĩ gĩtibu gĩtirĩ kĩndũ na no kũharũrũka tu kĩharũrũkagia nĩ gĩkarabati yakinya harĩa thĩ rĩ nĩ harĩ lower esophageal sphincter na lower esophageal sphincter rĩ niwe hingaga tondũ irio nĩ ciakinya nda rĩ ikĩanjia kũrutĩrwo wĩra rĩ na cigũikara gatatha-inĩ kau gĩtathira kĩu mathaa merĩ rĩ hakahingĩka wona ciathogwo rĩ harĩa thĩ rĩ wa nda ĩyo wa gĩtathira kĩu rĩ nĩ harĩ sphincter ĩngĩ kana kaingĩ hingaga nĩ ta gĩito kĩngĩ kĩhingaga thĩ harĩa ndĩ gĩtagwo pyloric sphincter wona waigua nĩ ciagĩra rĩ mwĩrĩ ũkahingũra na kĩo gĩkĩ kĩngĩ gĩgaikara kĩhingũkĩte so ũkĩmeria ĩno ĩ mũmero-inĩ ĩkahingũka ũgĩthĩa ĩkahingũka icikare ciharũrũkĩte kũrĩ andũ makoragwo na thĩna na condition hiyo wagweta tumĩtaga hiatal hernia nĩ rĩrĩ number 1 mathĩna hau no moneka merĩ harĩa no korwo ndũrĩ na hernia no sphincter ĩyo rĩ nĩyanjia kũ-relax na especially nĩ relaxaga nĩ ũndũ rĩngĩ andũ mena thĩna wa muscles andũ maranyua ndawa fulani kana mĩaka na nĩkĩo igua rĩngĩ ona wona athũngũ andũ akũrũ rĩ nĩ marĩ senior hour senior hour rĩ ũngĩthiĩ mĩkawa nĩ ũheagwo discount nĩ 5 pm thaa 11 na nawe rĩ na ithuĩ rĩu kũu andũ nĩ thaa 1 ũkona nĩ marĩa tondũ rĩngĩ andũ aya akũrũ rĩ mena thĩna ũcio mendaga marĩe tene matanathiĩ toro irio icio iharũrũke nda now nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa gũkorwo mena hernia ĩno na hernia nĩ hau waiga harĩa ndegayanĩte na gĩthũri rĩ rwambo rũu rũkambũka ndeno ĩkahiana ta yaingĩra mahũri-inĩ so sphincter ĩrĩa nĩ yora gĩkundo kĩu nĩ kĩathira nĩ kĩanina na nĩ kĩ-stage-agwo rĩu angĩkorwo nĩ stage 1 na 2 rĩ na clinically ũrĩa mũrwaru areka rĩ wahota kũigua ndagĩtarĩ akwĩra ĩka lifestyle 1 rĩa tene iga kĩongo kĩo rĩrĩ kĩ elevated avoid irio ciĩna acidic na ũcoke nyingĩ makwĩra lose weight to weight nĩ ũtemaga hernia ĩrehe thĩna now angĩkorwo nĩ grade 3 na 4 rĩ nĩ ũkwĩrwo wĩkwo repair neno to nginya thiĩ nja wa bũrũri ici nĩ ciĩkagwo gũkũ thibitarĩ nyingĩ mũno the gastroenterology surgeons rĩ ona general surgeons arĩa ma-specialized na ũhoro wa nda rĩ aingĩ nĩ mekaga hiatal hernia no ĩno ndũramĩona ĩno ti hernia iria wonaga atĩ mũndũ aruta cati ũkona gĩkonyo ĩno nĩ hernia ĩna kũu thĩiniĩ na so I recommend onwo to nĩ egũgĩkwo na tũmĩdiagonizaga na kĩndũ gĩtagwo OGD ĩrĩa endoscopy ĩrĩa ikagio kanua mũndũ agonetio twamĩona rĩ no twambe tuge reke twĩke lifestyle adjustment ĩngĩrema rĩ no aheo ndawa ũkĩrwo kana nĩ kwagĩra ĩngĩrema rĩ then rĩu nĩho mũndũ athiaga gũthĩnjwo thank you ndagĩtarĩ era mũndũ ũngĩroria atĩrĩrĩ what causes cystitis no akũrĩa gĩthũngũri handũ etagwo gakoe gĩthũngũri cystitis nĩ ndũĩ cystitis rĩ nĩ infection ya thũngĩ nĩ harĩa bacteria kana germs cingĩraga thũngĩ ya mathugumo na bladder infection cystitis is another name of bladder infection na bladder infection nĩ atĩrĩ mathugumo ma mũndũ rĩ matikoragwo na bacteria na bacteria nĩ ciendete mathugumo ideally even na wanaigua andũ manathiĩ kũndũ jango makanjia kũnyua mathugumo mao to matirĩ any poison other than kĩrĩa gĩgwĩkuĩte mwĩrĩ bacteria ngĩhĩtia ingĩre rĩ nĩ yendete gũthiĩ through urethra ĩkaingĩra thũngĩ-inĩ yaingĩra thũngĩ-inĩ rĩ nĩ gũtũma mũndũ rĩngĩ athugume maingĩ no wone thakame mathugumo-inĩ nĩ egũturwo agĩthuguma no aigua kataraonoria no ethugumĩre na ruo haha nda haha just kĩnena-inĩ hau igũrũ nĩ more common harĩ atumia nĩ ũndũ wa anatomy yao gũkĩra arũme na nĩ ũkaga through andũ especially menopause kana ciana itakinyĩtie puberty yoka rĩ mũndũ endagwo agekwo urinalysis na urinalysis rĩ nĩ gũtuonia kana hena infection na angĩkorwo rĩngĩ no ekwo culture ya mathugumo tuone nĩ bacteria ĩrĩkũ na sensitivity ya bacteria iria ira-cause the most common over 80% ya infection icio cystitis rĩ nĩ bacteria twĩtaga E. coli nĩ ithondekagwo uncomplicated cystitis rĩ ũheagwo ndawa thikũ 3 nginya 7
complicated cystitis nä ä rä a igua andå nä makoma thibitarä nä maheo IV antibiotics må ndå tå tendaga kuona na cystitis nä må tumia wohete nda nä kosaga miscarriage bladder infection urinary tract infection no cio wona igä urinary tract infection bladder infection cystitis nä kosaga andå mekä ultrasound rä kana radiology rĩ nĩ maconfusaga cystitis na rĩngĩ mũndũ wĩna mũthiori ũrahingĩrĩria thũngĩ tondũ mũndũ wothe wĩna thĩna wa mathugumo agĩthuguma rĩ thũngĩ nĩ contractaga na hinya na contract na hinya rĩ nĩ anjagia kũimba na kũgĩa muscles through ultrasound maigaga rĩngĩ nĩ ũkuona nĩ ultrasound but nĩ cystitis but cystitis yo tũdiagonizaga through mathugumo na ũrĩa mũrwaru arapresent. Okay, mundu angithĩnjwo spinal cord agĩthondekwo nerves ihĩndĩ rĩa spine rĩtumaga kana rĩnyitanaga atĩa athĩnjwo nĩ ndĩrenda gwĩkwo thoracic spine nĩ mũndũ ũroria ngwĩciria ararĩria biũ ũhoro wa nerves na mũhonere wa mahĩndĩ mau ma mũgongo. Ideally spine kana mũnyiginyigi rĩ ũrathĩnjwo tondũ nerves iria ciumaga hau rĩ nĩ irahihinywo na nerves ihiana waya cia thitima transformer ĩrĩa ĩ harĩa barabara ĩngĩthiĩ ĩgĩe thĩna rĩ waya iria ciumĩte hau rĩ na nĩcio nerves rĩ irehaga thĩna kũrĩa guothe ciathiĩ. So angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ena thĩna wa thoracic spine rĩ mũndũ nĩ agũkinya handũ akanjia gũkorwo na thĩna wa digestion nĩ akanjia gũkorwo rĩngĩ na thĩna wa nda thĩna wa mathugumo na maũndũ ta macio. So ndagĩtarĩ ũrĩa wamuona na arĩa mekaga kuma C3 gũcoka nginya haha mũnyiginyigi-inĩ haha thĩ metagwo spine specialist rĩ nĩ mekũmwĩra ĩhĩ kũringana na ũrĩa tũrona rĩ no heo ndawa no ĩkwo physiotherapy na no ũthĩnjwo. Gũthĩnjwo ideally nĩ gũthengeria nerve ĩyo hau ĩhihinyĩtwo ĩrekererio na no ĩthiĩ rĩngĩ eke rĩu ta icio ta discectomy kana rĩngĩ athiĩ spine fusion maũndũ marĩa gwĩka ihĩndĩ rĩatemwo tondũ ihĩndĩ rĩa mũndũ rĩ muoyo na ihĩndĩ rĩa mũndũ tondũ tweciria ũhoro wa ihĩndĩ twĩciragia bushĩrĩ ihĩndĩ rĩa mũndũ rĩ muoyo na rĩrutaga wĩra mũno. As a matter of fact cells icio ũrona cia thakame rĩ ithondekagĩrwo mahĩndĩ-inĩ mau tombo-inĩ ũcio tũrĩaga ũcio wa mbũri. Now wona ihĩndĩ rĩaunĩka rĩ ihĩndĩ rĩhiraga na kĩndũ twĩtaga proximity. By proximation nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa rĩanyitana nĩguo rĩhonaga. So wona ndagĩtarĩ arĩkia narĩo ũrĩa kũrĩtiga rĩ nĩ rĩkũhona ũguo na nĩkĩo mũndũ ekwo surgery ya mahĩndĩ eragwo ndũgeke ũũ wiki ta 6 kana wiki 4 kana waunĩka ũkekĩrwo kĩplaster ũkerwo wiki 4 kana 6 tondũ ũguo marĩiga nĩguo rĩkũhona. Ũngĩtua wĩke ũrĩa ndagĩtarĩ atarakwĩra ihĩndĩ rĩu nĩ rĩkagĩa kĩndũ twĩtaga malunion na malunion nĩ kuga nĩ rĩanyitana ũrĩa rĩtagĩrĩire na ũgathiĩ theater marĩtaga tũrĩa marĩrutanie macokanie ũrĩa rĩagĩrĩire. Nawe no ũkauga gabu nĩ gũkorwo ũgonetio no rĩu wagandũka nĩ kuga kabu mild gabu gatekũneneha mũno engire gĩtarĩ abacĩrĩ ndagĩka 50 irathiĩ thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe na ũndũ twĩna ndagĩka icio 50 nĩ wega twambe tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa kambuni ya Safaricom nĩ tondũ kambuni ya Safaricom ona mũno no gũkũririkania atĩ jiulize kama ni ukweli Amanicon nĩ tondũ kwĩna kĩhĩri kĩa andũ ona maratuĩkania matũũra-inĩ mekĩrĩte matonyo mangĩringithania na andũ a kambuni ya Safaricom magĩkwĩraga ihĩ kwĩna update cirekwo cia raini agakũrekwa thimũ yaku hĩndĩ ũkwenda ĩkorwo ĩkĩrorwo na makĩria maũndũ mahutainie na mũrutĩre wayo wa wĩra maũndũ mahutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo raini nĩ wega ũcere nduka-inĩ ya Safaricom nĩ tondũ nacio nduka cia Safaricom rĩu ũmũthĩ ũyũ ihana mahuti nĩ nyingĩ mũno ndũrĩ handũ ũtangĩthiĩ nduka-inĩ cia Safaricom ũthiĩ ũtungatĩrwo na ũteithio kũringana na ibata rĩrĩa wĩnarĩo rĩhutainie na raini ya thimũ yaku no ningĩ to mũndũ ũrĩa mwatũngana nake barabara agakwĩra turenda arĩa angĩ ningĩ nĩ gũkũhoya thimũ mageka nacio maũndũ kana gũkomba nacio arĩ rĩngĩ ũgĩcoka gũthĩgĩrĩria ũkeragwo wĩna handũ wĩna ngombo nowe warũthĩrĩrio kona ndirĩ na handũ ona hamwe niĩ ngombete hana ta hau nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkĩjiuliza utajiumiza. Kambuni ya Safaricom makĩria moguo nĩ rakũririkania atĩ wona watũngana kana ũgomane na andũ arĩa marageria gũtunya andũ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya thimũ nĩ wega namba ciao ũcitume kũrĩ SMS namba ya 333 namba cia andũ acio ũcitume kũrĩ SMS namba ya 333
ona kana hore riboti kwitukira My Safaricom app nigetha nayo mikora iyo igwemwo ungihitithania uguo twike ati ni urikitie gutunywo ni wega ukioya ikinya ria guthii ceceni-ini ya borithi wandikithie no coke uheo OB number hindio kindu kiu wiyitwo kingigatuika ati ni gia coka kunyitikana hatari nganja ni gikagia no huthu wa gugukinyira ni undu wa gitumi kiu jiulize kama ni ukweli. Manicon maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto ni ateteire watho mweru wa kuhotomia wiathi wa uhuthiri wa nenda cio kinyanĩria akuma na gĩcanjama thutha wa ohwo ana kugeria gwĩthara magĩtwarwo igoti-inĩ rĩa Naikuru. Tabarĩra-inĩ yo taũkuo ũmũthĩ tũkũmũrĩka bata wa mũthĩ wa irio thĩinĩ wa thĩ. Macira mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ Jeff Mungai no hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni twari uhoro wa maguta ma nathi ma nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtamenda na twana mehaka mũno tukĩrwo nĩ megũtũma njuĩrĩ citũ iraihe. Maguta ma nĩ makoragwo me mega tianga na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathambia njuĩrĩ yake kana ĩrĩa twĩtaga shampoo treatment. Maguta ma coconut nĩ makoragwo magĩũka wega mũno. No nĩ ũndũ nĩ maguta maritũ nĩ matũmaga njuĩrĩ ĩgĩe na gĩko na ihenya kana ĩkongania gĩko na ihenya nĩkĩo gĩtagwo na kĩmonimoni build up. Koguo kĩmahaka matiendaga kũmotwo me maingĩ na nĩ makĩbataraga mũndũ agathambagia njuĩrĩ yake kaingĩ nĩ amu ĩngĩikara na build up njuĩrĩ yaku nĩ gũtuĩkanga ĩtuĩkangaga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra.